Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite. Githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ndi uhihinyite, ndi uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu uri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. We muthaturi mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhinyi, ona nige we muthondeki, we mumbi wa riumba, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, niguonete, ni uhihinyite, ugathondeka, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiria ungienda. ni udurete, ugathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyite, uthondekete,
gũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
ũtariĩ. Gũtugana, Ngai we mũtugani. Kũheana, Ngai we mũheani. Kũrathima, Ngai we mũrathimi. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũgitĩra, Ngai nĩũgitagĩra. Kũhonania, Ngai nĩũhonanagia. Kũhonokia, Ngai nĩũhonokagia. Ngũtuĩrĩtie, ngona nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Gũthamaka, Ngai nĩũthamakaga. Kũrarama, Ngai nĩũraramaga. Kũhoreria, Ngai nĩũhoreragia. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. We Ngai, gũthera we mũtheru. We Ngai, gũthinga we mũthingu. We Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku. Ngũtuĩrĩtie, ngona ũguo nĩguo ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao. Ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao. Arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao. Arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meyoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo
iguru ria mĩciĩ yothe ina mathĩna, na iguru ria mĩciĩ yothe ina maruo, na tondu we niwe Ngai uria turongoragia. Ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ritwa riaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke tuoigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Ngai
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro Roho akire kwambata Chothereire kaviro karathimo rungaro wangoro ciaria theru Roho akire kwambata Chothereire kaviro karathimo rungaro wangoro ciaria theru Roho akire kwambata Nijui wanathinekanio ugitunywo mugunda, nijui wanathinekanio ugitunywo nyumba, wanathinekanio ugitunywo benefit ciaku, wanathinekanio ugitunywo ciana, wanathinekanio ugitunywo muthuri, ugitunywo mutumia. No Ngai uria twendete andu aria marionaga kuria guothe ugereire nimekugwata kwihoka Jehova ni tondu wotorania wa Ngai uria arekereirie iguru riaku, na magetigira Ngai uyu muno, na makehoka Ngai uyu muno ni tondu wa kuria Ngai witu akugereirie. Ni kuri na miario ya nario miuru iguru riaku, we ndungiteithika, we ndungiumira hari ndungiuma hari uri. No riri andu aria manoiga uguo Ngai witu niekite undu iguru ria uturo waku, na makorota makoiga Ngai waku ni Ngai. Uguo nimekwihoka Jehova ni tondu wotorani uria Ngai witu agutoraniirie naguo. Andu aingi marionaga mawiko maria Ngai aragwikira magetigira Jehova. Na reke ngwire rucini ruru na ndagika-ini no na ithaa riri maundu mothe maria ubangite gwika mega nimekugacira nigetha thu ihote gwitigira Jehova Ngai witu. Maundu mothe maria ubangite gwika nimekugacira, project ciothe iria wina cio ni ikuhinga nigetha thu ihote gwitigira Jehova na magwate kwihoka Jehova. Moige Ngai wa githire ni Ngai, Ngai wa Roicinda Maiyo ni Ngai, Ngai wa Margaret wa Irimu ni Ngai, Ngai wa Esther Ejo ni Ngai, Ngai uyu wa Ida Roberts ni Ngai. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Uyu Ngai wa Mirika Gitau niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Karo Wasuka niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirigito niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Benedita Ndegwa niwe tuguturira. Uyu Ngai wa Mirirobi niwe tuguturira. Andu nimekuruta wira na makuorete moige Ngai uyu wa Saraji niwe tukuinamirira. Ngai uyu turahoya, Ngai uyu warahoya niwe tukuhoya. Ngai wa Nancy Wanjiku niwe tukuhoya. Ngai wa George Kiari Margaret Wangari niwe tukuhoya. Ngai wa Sarah Muchai niwe tukuhoya. Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu maria ureka makamakia andu, tondu wa maundu maria ureka andu magetigira utoraneirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu nimegukuorota na weterere andu makuorote na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai. Gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai. Gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete, na andu aya magwate gukwihoka
tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara, nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya, tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyania nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyania nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria, kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩ onaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kĩarie witũ ndarogekire, twageririe kũnina Mĩrĩrũmbi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twateng'eranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twateng'eranĩtie na Reco Cege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mekũgeria kuga nĩ twageretie gũteng'erania na Agnes Kĩmani, nĩ twageretie gũteng'erania na Lois Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. John Kahĩge aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania nacio. Maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie nogo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano, citũ itie thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka kũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigai ũyũ twageririe kũmũthiĩ rogo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa. Mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko, tũkageria kũmũhoera thire ndarathira, tũkageria kũmũbararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai,
hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ ndũkae gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ na ndũkae kũrwo nĩ hinya ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together ya family matũngano marĩa andũ 200 o makuorotete makĩgũtoria tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania na ndũkae kũriganĩrwo magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ na ihiga nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthamaki wa thamaki nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma moimagarĩrwo nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma mathirwo rũgendo no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua-tha Ngai wakwa nĩ mũtugi arotoranĩria andũ aya arondoranĩria arogũtoranĩria arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo maikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũtiĩthira nĩ ũira mekũruta moige aya twagĩrĩrie kũmanina na matiathirire Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane nĩ tondũ tũrĩ mwena waku Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ ĩkĩra rwĩmbo ruo goci tũkũgocage tondũ we nĩwe Ngai witũ andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtigũtorio nĩ mbara nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame icio nĩ mbũri irathĩnjwo icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio mathiĩte kũruta magongona mogonoragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai mona ũrĩa tũtoranĩirio mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa roho mũtheru ndetia mũraika mũrũi mbara ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ Ngai tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndũĩrĩra na ũhotanĩre ndũĩrĩra na ũndoranĩrie na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ mũthamaki nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩ thengio nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkũgoce, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkwambararie, watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũiguĩrĩre tha to twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũrana hamwe na ithuĩ, ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Mũthamaki, theria nginya moko maitũ. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩ twĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, tũririkane, tũtoranĩrie Mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie. Irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova Mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe Mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe, nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wega no tugi-inĩ waku, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai, na ngarahũrwo nĩ Ngai witũ, na ngagoca Ngai ũrĩa mũtugi na Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, Ngai ũtamakagio nĩ mĩrimũ, Ngai ũtamakagio nĩ ikuũ, Ngai ũtamakagio nĩ mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, amakagio na agokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio witũ ũngĩthũngĩra na ũnenehe mũno, Ngai witũ no atwarane na ithuĩ na akorwo arĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Rũciinĩ rũrũ nĩ rwega na nĩ mathaa mega ma gũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ o mothe. Warahũrwo kana ũraikara wĩiguĩte nĩkĩ? Nĩgetha ũtungate Ngai na ũtũgĩrie Ngai na ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahũrwo nĩgetha wanĩrĩre na uge Jesũ nĩ Mwathani na uge Jesũ nĩ Mũthamaki. Rũĩrĩra ciana ciaku, rũĩrĩra mũciĩ waku, wĩrũĩrĩre ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na nĩ kũrĩ na kũrathimwo thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ngwĩre na ngũririkanie,
nĩ kũrĩ na ũru na nĩ kũrĩ na mbara na nĩ kũrĩ na moritũ marĩa thĩ ĩno ĩragerera thĩinĩ wamo, na tũtangĩtharwo na twĩthare tũtingĩhota kwĩmenya ona kana gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Rũgama naniĩ mwanya-inĩ ũyũ, rũgama naniĩ wĩra-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ wĩra ũheanĩtwo nĩ Ngai, na ndĩraonire ndiriugaga nĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ wĩra mũritũ ũkĩũruta ũkenete na ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire, nĩ wĩra mwega ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie gũkorwo ngĩruta. Ngai nĩ ahũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra, Ngai nĩ ahũthĩre ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane na kanitha wa Ngai witũ ũgĩe na riri. Thĩ ĩno nĩ ĩrabatara hinya wa Ngai, andũ a Ngai nĩ marabatara riri na ũtugi wa Ngai, na tũtangĩũmathia tũtingĩwona. Mwathani arogocwo. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na twagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ haha Mwathani, na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maku, nĩ tũkũhoyaga ũgatũhe, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũgoca mũthamaki nĩ tũkenaga tũgĩkwambararia. Tũgomanĩte haha tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ũtwĩhokeire ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroteo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moimagaraga, angĩ nĩ maroka kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩ nĩ mokaga kuma matũũra-inĩ ma kũraihu, ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũgambo mũnene wekĩrire matũ-inĩ makwa, ngĩigua na ũkĩndarĩria ũrĩa mbatie nĩ gũkorwo ngĩruta igongona rĩrĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia Ngai na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa, kũndũ kũrĩ mawaganu maingĩ na mehia maingĩ, kũndũ kũrĩ ũthũ nawe na kiugo gĩaku. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga o tĩri-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũhoya rũtha Mwathani ũnjĩtĩkĩrie. Ngorwo na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu mũthenya wa rũciũ, mũthenya ũrĩa Ngai na mathaa marĩa ũkanyamũrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ hinya wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa wĩra wothe ngũruta. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi. Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ. Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe. Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene. Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ. Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathĩrĩirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. No nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene. Ndũkanae kuma athuri aya muoyo wa tene na tene. Ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene. Atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene.
anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩamo kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wagwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa he ngoro njariĩ ya kwa accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩama monjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta, hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka, ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ, reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie, nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩe tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩre mũcemanio ũyũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩama. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ aruti a wĩra me maheni, tũtigithũkanie na aruti a wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ na aruti wĩra matarĩ ehokeku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩama reke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama monaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Thirikana na ũhotanĩre, wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni.
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tondũ ngoro ici citũ nĩ ititikanagia, Ngai atwehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrenda ũingĩre wardrobe-inĩ yaku, ũthiũrũre thuti ĩrĩa njega, nguo ĩrĩa njega, kĩratũ kĩrĩa kĩega, sati ĩrĩa njega. Na tondũ wĩ bũrũri wa kũraihu, na niĩ ndĩ bũrũri wa Kenya, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nguo ĩyo wamĩrora ũguo nĩũĩ value yayo, na nĩũĩ value ya thuti ĩyo, nĩũĩ value ya nguo ĩyo wĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Ndikwenda ũndehere nguo mĩrute ĩrĩ igongona, nĩ nguo wĩkĩrĩte na nĩ nguo hũthĩrĩte. Nĩũĩ value yayo, nĩũĩ mbeca ciayo, mĩrute ĩrĩ igongona. Ĩno nĩ thuti ndamĩgũrĩte 2,500. O thuti ĩno rĩ, nĩyo ndahotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩyo ndanenganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, to nĩyo nyendete mũno, nĩyo njĩkĩraga ngaigua ngĩiganĩra mũno. Kĩratũ gĩkĩ rĩ, nĩkĩo nyendete mũno.
na ndigikiraga gikanyitana na nguo ĩno nĩ ũĩ kũmacithania wega. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa tũraruta nĩ igongona rĩa ruo, na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, na rĩtigakorwo rĩna ũhinga ũkĩrĩruta. Na wakorwo ndwĩruta rĩ, ũiganĩre na ndũkarie. Mwathani arogocwo. Na waremwo nĩ kũruta, ĩra Ngai, ĩno nĩ nguo ndagũrĩte hĩndĩ ndarĩ na hinya, no ũmũthĩ ũyũ ona ingĩgeria gwetha mbeca cia nguo ĩno ndingĩciona. Ngai hotithia na ũnyamũrĩre. Mũndũ gwĩtwo Daudi, ũririkane he mũtumia ũmwe wohĩgire mũno, mũthuri wake etĩtio igongona akaria ũru. Mwathani arogocwo. Thikũ 10 itiathirire mũthuri ũcio atahurũkĩte. Ona mũtumia ageria kũmũkaba, ona ageria kũmũkunĩka, gĩkuũ no kĩonekire. Na nĩ ũkũririkana mũtumia ũcio etagwo atĩa, mũthuri ũcio etagwo atĩa. He hĩndĩ ya gwĩtia na he hĩndĩ ya kũgwathwo. Na hĩndĩ ya gwĩtia ĩkoragwo arĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ makoragwo matarĩ kĩndũ, tondũ tũkoragwo tũrĩ kĩgeranio-inĩ ithuothe. Mwathani arogocwo. Tũkoragwo tũrĩ kĩgeranio-inĩ ithuothe. Ũrĩa ũngĩhota na ũrĩa ũkũigua ndũrĩ mũcerere, rũciũ ndũrĩ mũcerere. Na waremwo, kira na wĩre Ngai, ndĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru, ndĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya arĩa aamũre, ndĩ ngwatanĩro-inĩ ya igongona rĩrĩ, ndĩ ngwatanĩro-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ndakũhe value ya nguo nĩgetha ũcoke wardrobe-inĩ yaku ũcirore ũguo mene, ĩno nĩyo nyendete mũno, yumĩte bũrũri mũna. Value ya nguo ĩno nĩyo ngũneana, no nguo yaku ũtigwo nayo. Mwathani arogocwo. Ti nguo ndĩrenda mũndehere kanitha-inĩ. Sawa sawa. Ari na ithe witũ, ndũkainie mũtwe na ndũkararakwo nĩ ũndũ. Ĩka ũguo ũraigua tũkiuga, no guo ũraigua ngiuga. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ Ngai witũ andeithirie mũno korona ĩkĩambĩrĩria, na tũgĩkorwo tũrĩ mũcemanio-inĩ wa Friday. Ĩtigĩtie ta mĩeri ĩna yũke na ĩmenyeke rĩu na kũhingwo. Ngĩra andũ ndĩna igongona ndathwo nĩ Ngai ndute, na nĩ igongona rĩa ruo na rĩna thĩna na mũtiĩrĩtaũkwo inyuĩ. Isiraeli nĩgetha mathame moime Misiri, merirwo marĩe kabũri na makarĩanĩrie na nyeni ndũrũ. Mĩrango-inĩ yao nĩ kwahakirwo thakame. Ngĩmera mũtigũtaũkwo nĩ igongona rĩrĩ ũmũthĩ, no nĩ ndamũhitha tondũ mĩrango ĩrorete kũhingwo. Na mwĩ thĩinĩ nyũmba-inĩ icio na mwĩ thĩinĩ wa mĩrango-inĩ ĩyo rĩ, mũhunjie Ngai mwĩ kũu mũrĩ. Makĩnjũria mĩrango kũhingwo atĩa? Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ, iroto-inĩ, na Ngai kũrĩ njĩra ĩrĩa ahũthagĩra kwarĩria andũ ake nayo. Mwathani arogocwo. Na tũkĩhoya ihoya rĩarĩ rĩa ruo mũno. Twatigia mweri ũmwe mũrimũ ũmenyeke, ngĩmera nĩ hĩndĩ niĩ ndamũhoera thayũ, na kũrĩ ũru ũrĩa ũharĩrĩirio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkua, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ngũthika, e mwana, e mũtumia, e mwanake, e mũirĩtu. Thiĩi ũhoro, tondũ ndirona tũgĩtũngana hĩndĩ ĩngĩ. Igũrũ rĩtarĩtie. Mwathani arogocwo. Ona andũ angĩ makĩhũra thimũ makĩnjĩra, Bishop Ngai akwĩrĩte nĩ ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro waritũhĩire andũ meciria. Ona niĩ ngĩwaria ndawaragia ũnditũhĩire.
no nĩ tondũ wa kũhũthia andũ tondũ ndũngĩmonia ruo na ndũngĩmonia maithori na ndũngĩmonia thĩna tondũ no nginya ũgerie kũmagucĩrĩria. Andũ a kũnyita nĩ manyitire, mokire kũmenya rĩta. Ngĩcokereria hunjia kwa ngemera nĩ gũkũhingwo na mũtikagĩe na mbara na ũndũ ona ũrĩkũ. Mũrimũ ũgĩtuthũka, rĩu nĩndĩikaraga ndĩharĩirie. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai aguũragia mehitho-inĩ na mangĩkwaria nĩ maritũ na mangĩkuga nĩ maritũ. Mwathani arogocwo. Na kwamũrwo nĩ Ngai ti kwamũrwo nĩ mũndũ. Gũthurwo nĩ Ngai ti gũthurwo nĩ mũndũ. Ti committee ũrĩa ikaraga thĩ koiga na mwanake wa ng'ania nĩ agĩrĩire. Ti ũrĩa thamaki manathurwo gũthiĩ gũikĩrio kura. Ariũ na ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu. Mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa gwathĩka athĩke, mũndũ wa gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio akinyũkie, na mũndũ wa kwaria arie, mũndũ wa kuuga oige. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio akinyũkie. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ici citũ tũtigetĩe nacio atĩ tondũ nĩ flat roof, atĩ tondũ nĩ ngite wega, cing'aũranagio nĩ rũhuho ũkarigwo nĩ bundi ũrĩkũ wakĩte. Ngari ici citũ tũtigetĩe nacio atĩ tondũ nĩ Land Cruiser, nĩ Lexus, nĩ ngari nditũ, ndĩ ĩngĩkwo ĩtwaragwo nĩ maĩ ũkona gatarĩ karatathi. Mwathani arogocwo. Wĩ bara ona wĩhakĩte maguta ũkiumagara no kehuhĩrĩria gaspray gaku wega. Bwana asifiwe sana. Rũhuho no rũkuoe rũkũbacanie thĩ ũhunyũke ũrigwo nĩ atĩ ũũ. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa wendete mũno na kĩrĩa wĩ nĩ kĩa goro mũno, rũgama nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ kuma rĩu nginya rũciũ tũkĩrĩkĩrĩria igongona. Mũcerire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona magĩthiĩ gũtheria nguo na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ gũtheria nguo na igũrũ. No Ngai arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli no aringagwo nĩ tha. Tha cia Ngai nĩ igũtũkinyĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũtugi wa Ngai nĩ ũgũtũkinyĩrĩra na ndwĩkoma kaburi-inĩ ũtonete ndahonokio nĩ guoko kwa Ngai. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrathomithĩria tũraigua maĩ nĩ gũtagarara. Nĩ gũtagarara magatagarara. Nĩ gũtagararwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ. Nĩ gũtagararwo nginya nĩ huho. Nĩ gũtagararwo nginya nĩ ithingithia cia thĩ. Mwathani arogocwo. No kabũri karũrũ-rĩ ndũngĩenda kũruta, karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Kabũri karũrũ-rĩ ndũngĩenda gũkaneana, karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Menyerera. Gũtirĩ Mũisiraeli ũtathĩkire. Ũhoro wa kuohora marigithathi warĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro wa Ngai gũtĩithia marigithathi tondũ irigithathi nĩ rĩake warĩ ũhoro mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kwambĩrĩria 12. Tathikĩrĩria ũigue. No rĩrĩ rĩu tathiĩi na kũu Silo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene.
Mwathani arogocwo. Mukone uria ndagigwakithirie ni undu wa waganu wa andu akwa a Isiraeli. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mukone uria ndagwakithirie ni undu wa waganu wakwa wa andu akwa a Isiraeli. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 13. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ, ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka, ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Nĩ continuation. Tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15 nĩgetha tũrĩkie twarie. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngameka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Mwathani arogocwo. Reke tuingĩre kamũra-inĩ ka 15. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga kuma 12, 13, 14, 15. No thikĩrĩrie wega ũrĩa Jehova Ngai aroiga. No rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Shilo, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩtwa rĩakwa tene. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andu akwa a Isiraeli. 13. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ, ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Jehova agĩtana na tũkĩrega gwĩka atĩa? Kũmwĩtĩka rĩ. Ta thikĩrĩria, tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Ta thikĩrĩria mũraini wa 15 na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na kũu kũngĩ nĩ kwega. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩ rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Atĩ njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ, o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Efiraimu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtigetĩkĩre kweherio nĩ marakara ma Jehova. Tũtigetĩkĩre kweherio nĩ ũũru ũrĩa werekeire thĩ, na ndumĩte kusimu kwa ngoma, nĩ marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Jehova, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwĩgitiei harĩa harĩ kĩgunyĩ kĩega, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, na ũhoro-inĩ ũrĩa wĩho tũũthikĩrĩrie na tũigue na tũũnyite, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gwathwo nĩ twathagwo, kwĩrwo nĩ twĩragwo, gwathĩka nĩ twathĩkaga. Ũũ ndĩrakwĩra nĩ ũrathĩka nĩ tondũ waguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra.
Ngai witũ arokinyanĩria ũhotani igũrũ ritũ na ũgitĩri igũrũ ritũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ gĩkeno no gũtirĩ gĩkeno. Kũrĩ na ũgwati mũnene, kũrĩ andũ arĩa megũikara magacĩire magĩciria gũtirĩ ũru ũkuoneka, magĩciria gũtirĩ thĩna ũkuoneka. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ũrĩrai marakara ma Jehova, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Hoyai nĩ mũkũheo, na mwaringaringa mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akithĩtie mũciĩ ũcio nĩ Jeremia ũraria, na mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Ndagweta Jeremia tondũ nĩ ngwĩra Jeremia araria kĩrĩa mũno. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko, mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna ũiru, mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna rũmena. Na mũciĩ ũyũ nĩ ũraharĩrĩrio na mbara, ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega. Nĩ ũraharĩrĩrio na mbara nĩ mwene ũhoti, akĩrora kana hihi nĩ mũkũhota kũgarũrũka na mũrũgame njĩra-inĩ ciake. Mũciĩ ũyũ twerekeire nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ cianyu na inyuĩ mũraroka mawĩra-inĩ manyu, mũciĩ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Tondũ nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakithie, mũciĩ nĩ mwakithie. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwerwo na matũ mũtiramahũthĩra gũthikĩrĩria, mwerwo na maitho mũtirataũkwo, Ngai nĩ ekũrekereria mbara nditũ ĩrĩa ĩtekũhota gwĩtirio nĩ ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, ariũ na arĩ Ithe witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũthaithana arathaithana. Bwana asifiwe sana. Reke tu ndore kana nĩ nguona narĩ ũmwe kũgarũrũka. He ihinda Ngai nĩ atũmĩte araika kũndũ gũtiganĩte. Ngai nĩ atũmĩte andũ ake kũndũ gũtiganĩte. Na presence ya Ngai ĩthĩ nĩ ithuĩ tũrame misuse na tũtirataũkwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai tuhe gũtorania. Bwana asifiwe sana. Luciaro rũrũ rwa Efiraimu rwarĩ luciaro rwa mũndũ wetagwo Jusufu. Na Jusufu aciarĩtwo nĩ Jakubu ũrĩa twĩtaga Isiraeli. Na irathimo-inĩ cia ciana ici cierĩ, Efiraimu na Manase, moko nĩ mahĩngĩcithanĩrio nĩ gukawe akĩrathima ciana cia Jusufu. Ahĩngĩcithanirie moko ũguo. Jusufu akĩmwĩra, baba we moko, akĩgeria kũmagarũria akĩmera nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Jusufu, mũriũ wakwa, nĩ ũkarathima ciaku ũguo ũrenda, no ici nĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo harĩa kĩrathimo-inĩ nĩ twahĩngĩcithanĩirio moko. Na nĩkĩo tũrethwo tũkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tiga kũnyarara. Niuna no ũkĩnyarare ndĩgĩthirĩ. No tiga kũnyarara Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana.
tondu wa maundu macio nyumba ino itanitio na ritwa riakwa ino muikaraga mwihokete ona kundu guku ndamuheire ona ngihe maithe manyu ri ngamika o ta uria ndekire Shilo. Ngai uyu ririkana niwe wakiambiriria na wakirikiro, niwe warikuo na niwe wikuo, na uge wake ndugarurukaga. Ogoro ni kwa ngauranirio ni tondu wa waganu ni gukungauranio ni tondu wa waganu. Ogoro ni kwa ngauranirio ni tondu wa utharia ni gukungauranio ni tondu wa utharia. Ogoro ni kwa ngauranirio ni tondu wa umaraya ni gukungauranio ni tondu wa umaraya. Akorwo kwa ngauranirio ni tondu wa hinga na rumena na ruthuro na muku ni kungaurania thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ni mwihokeku. Roho wa Ngai ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Ati no riri riu tathie na kuu Shilo o kuu ndatuire gutuike giikaro kia andu akwa a Isiraeli. Ati Ngai uyu atwaragiria tari kuroka rokete rucini tene na ni mui Ngai ni arokaga kigongona-ini. Ni mutaukagwo Ngai ni arokaga gukwarahura rucini tene agakwariria agakuhe uhoro ugacoka ugatua no itheru. Bwana asifiwe sana. Ni utaukagwo ni riria Ngai akuringaringa akwira ukira nguhe uhoro. Ati ni gutwaragiria tari kuroka arokaga rucini tene. No we wonaga no kawaida. Ni nyonaga no kawaida. Nyonaga no kawaida gukira gwithamba. Wikira sati na guka haha na guikara thi na kuhunjia kiugo kio. Ti kawaida. Ni kwarahurwo ni gwitwo twitagwo ni Ngai. Rucini tene. Liwa ritanara. Tukamba tukaigua mugambo wa Ngai. Tutigakue matuhuhu mathi. Ariu na ari aithe witu. Warahuragwo ni Ngai nigetha ndugakue matuhuhu mathi. Ukue wega wa Ngai muthenya wi wothe. Ukue utugi wa Ngai muthenya wi wothe. Na Ngai uyu ni akwendete, agwitaga uguo, akwaragiria uguo, na akwaragiria mahinda mari mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ati ningi ngitana no mukiraga kunjitika. Ngai etana etika Mwathani arogocwo. Ngai athana athika. Ngai athana athika. Ngai agwita etika. Ngai akwira ni kaundu karia gakumbatarite niko tiga gucenjania. Ona tiga ihenya ria gukaruta. Ti ukorwo wi fast kiria. Asa, relax, ujipange. Bwana asifiwe sana. Hena mathaa, hena time. Onoge na ihinda ria kuhoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani nikiwona mburi-ini ici ciakwa, nikiwona nguo-ini ici ciakwa, nikiwaruthe ni ati urenda na nie Mwathani. Wabangira atia kihonokie nie ni ngwathika na we honokia. Ureke ndagararwo ni uru wa mai, ni bara ya mai. Ureke ndagararwo ni bara ya ithingithia. Ureke ndagararwo ni na nyumba yakwa ni bara ya huho. Na mutigaciite ruhuho rwa ngoma. Hasa ni urathi urahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu atugitire na atuhonokie. Amen. Ndamwita mukiraga kunjitika. Rekei twihoke ritwa ria Ngai. Rekei twihoke ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno.
na wetwo itĩka. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Atĩ ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete rũcinĩ tene, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha mũno. Tarĩ kũroka ndokire gũkĩra rũcinĩ tene, atĩ nĩguo ndĩmwarĩrie na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtena no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana no mũkĩrega kũnjĩtĩka. Tondũ wa maũndũ macio nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire, ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shilo. Nĩ ũĩ ĩno nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Nyũmba ya ũthĩnjĩri nĩ kũng'aũranio. Kende mumbũrĩre ndĩmwĩre, athĩnjĩri mwĩiguei. Amen. Arĩithi mwĩtaũkwoi na mwĩmenye, ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Garũrũkai mũtigane na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, mũgarũrũke mume waganu-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo. Ahunjie mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa mahoyaga mĩhianano. Ĩno nyũmba mwaheirwo, tondũ mwaheirwo mwĩgitagie kĩruru kuo, na mũrĩage kuo na mũkanyua kuo, mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũng'aũranio nĩ mwene hinya. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta makanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta atumia ahunjia na ahunjia na acirika. Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno ũrateng'ererwo nĩ mũndũ ona atathomeire. Nĩguo wĩra ũrĩa woyagwo ona ũtathomeire rĩ, no wone wĩra, tondũ no wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wĩra ũrĩa ũheitagia mũndũ rĩtwa mũno na ngumo mũno. Tarĩu niĩ ngĩũĩkaine nĩ Benedicta Ndegwa na Sarah Wanja na Esther Ejo. Yes. Githĩ ti wĩra ũyũ na Ann Potra, githĩ mũtinjũĩ akĩrĩ wĩra ũyũ, nĩguo ũrateng'ererwo nĩ andũ othe. Jeremia ũyũ nĩ egũtwĩra na nĩ egũtũruta, na ndamwĩrĩte ihinda rĩarĩho na ngĩmwĩra mwĩkĩre star. Nĩ ngũmwĩra harĩa ndamwĩrire mwĩkĩre star, tondũ nĩ tũroka. Atĩ niĩ ti niĩ ndametire kana ngĩmathura, no twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Timotheo akaria koiga, mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, no agathwo ũrĩa abatiĩ nĩ gũkorwo ahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, nyũmba ĩno ti theru. Nyũmba ĩno rĩ, nĩ ĩrabatara ũtheru nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene ũhoti, nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, na gũtirĩ nyũmba ĩno hinga mũingĩ ta nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũroneka ta ũrambarara hanini kũhunjia gũkĩra bishop wanyu kana pastor wanyu, kana ũheane kiugo kĩiguo gũkĩra kĩa pastor wanyu. Ũkũgũthwo ta ihiga, ũgũikio ta kĩrĩa. Ũrothi kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ pastor wanyu ya mũtumia wake kana ya mũthuri wake, to nyũmba nĩ ĩgĩte gĩko, ndĩrenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo.
nikio murerwo mwetu kigo kia kiroiga ndamwitari mutietekire na ndaroka kwanyu gukira rucini tene tari gukira njukirire rucini tene ri ndagerera kwanyu ngamwita nigetha ndimuhe horo ri mutiaiguire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Bara iria ire kigongona-ini ni njuru gukira cia teti. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ arohonokia. Haleluya. Na Ngai ũhotanĩre ngoro ĩno tondũ ririkane ndĩ mũndũ nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũrothiĩ hau ũheane kiugo gĩkĩre pastor in charge. Haya we ũkwambĩrĩria gũcukwo na wambĩrĩrie gwetherwo mahĩtia na nĩmekuoneka tondũ rĩu rĩ we ndũrokĩte wĩ mũcirika ndũrokĩte kuo wĩ mũhunjia. Waheo handũ inithie rwĩmbo ũkoneka wĩna kĩndũ ũkerwo hoithie ũkaiguĩka ihoya rĩaku nĩ rĩrathiĩ rĩna presence ya Ngai. Ũgũcokio thutha kũrĩa gwa ciana na wahota kũgaĩrwo na hau ũhatage ciĩro na hau. To nyũmba ĩno ĩna gĩko. Tatiga kuona ta wĩ mwega. Tareke ndige kuona ta ndĩ mwagĩrĩru niĩ. Tiga rĩu maitho-inĩ ma Ngai ona maitho-inĩ maku tareke ndige kuona ndĩ mũndũ wagĩrĩire. Kengwĩre spirit ya pride ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ ĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ gũkĩra ũkĩraga agakũringaringa agagwĩta agakũhe ũhoro. Wetwo ĩtĩka ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũmũguũrĩria nginya ona arĩithi arĩa mamũrĩithagia ũrĩa mahana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũcirika gũtaũkĩtwo arigagwo ũroiga atĩ. Haleluya. Tareke twaingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 tũnyitithanie na kamũra-inĩ reke nĩ ngũkwĩra tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Ngai akĩarĩria Jeremia. Mwathani arogocwo. Nikio ndakwa twambe twetetwo nĩ ngũmenyaga hau hena ũhoro. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Waganu witũ ũkĩrĩte njano, waganu wakwa ũkĩrĩte njano. Ngai ona ndarenda ũthaithanĩrĩre tondũ Ngai aroiga ndekũigua. Waganu waku ũkĩrĩte njano Ngai aroiga ona ndigagũthaithanĩrĩre nawe ndũgathaithanĩrĩre tondũ Ngai ndetũigua. Ariũ na twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa ariũ na ithe witũ? Aya andũ okĩrĩo mena matũ ma kũigua na matiraigua na mena maitho ma kuona na matirona. Na tareke ngwĩre igongona rĩa kwarĩria kĩgongona-inĩ ndũkanarĩthogothanie na ndũkanarĩrute bila mpango. Mwathani arogocwo na ndũkanateng'erere ũndũ.
ati ona weka uguo ndikuigua itanjira Ngai agite kuigua mahoya maitu mwathani riu niturore nako Ngai agite kuigua ihoya ritu Jehova Jira riu niturore nako mwathani wa Israeli tanjira ndikigongona ini ngithaithanirira andu no Ngai ndekuigua ihoya riri na kuhindi twerigite kwari uhoro cio itura ria Kawangware mwathani arogocwo Ngai tuiguirire tha ni tondu turi andu aku Ngai turirikane ni tondu ni uri hinya ni oi kiria kiratuma twage kuiguo tutiretia na Ngai witu na Paulo igire korwo no etie no eteire ni tondu wa mwathani no ithuĩ twitiaga na indo citu twitiaga na maproti maitu na manyumba maitu na makari maitu na makuo maitu ma goro twitiaga na maundu maria me maitu no tutiitiaga ni tondu ni tumenyanite na muthamaki wa thamaki tutiitiaga ni tondu ni tukuritwo tukoima mehia-ini tutiitiaga ni tondu ni tutharitwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ati tondu ucio we Jeremia tiga kuhoera andu aya tiga kumathaithanirira Ngai riu hihi ri niturore naku Ngai ndukae gutuigua na magongona maria mangirutwo ni andu aya mwathani umamukira ni tondu ni uritha igongona riothe ingiruta ta ndungata na ngombo ya wira waku ndukage kuhingiria andu aya mabataro na meririria ma ngoro ciao ni tondu wa waganu wakwa ririkana ndi haha kwa ihinda Ngai ndukage kuhingiria andu aya mabataro na meririria ma ngoro ciao ni tondu wa wonja wakwa ndukage kuhingiria andu aya uria meririirie maigue igua mathaithana mao ithuĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai tugakwĩhia na tugagũkararia mũno na tugakunyararithia mũno turekere ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha rekera athuri aya rekera atumia aya na anake na airĩtu na twagũthaitha mwathani tũigue nĩ ũgwati mahoya kwaga kũiguo mwathani arogocwo nĩ ruo gũthaithanĩrĩra andũ na gũtirĩ kũndũ ihoya rĩrathiĩ onawe ũkanotica gũkahingũragia ritho ũkĩhoerwo ũguo nĩ bishop ukagena kai riu muthi Bwana asifiwe sana Jeremia gikanio akirwo tondu ucio Jeremia tathikiriria na uigue tiga kuhoera andu aya ona kana wanirire ukirira tiga gwita maithori maku Jeremia maspia ni undu wa rucio haya kana wanirire ukirira ona kana uthaithe ni tondu wao uthaithe ni undu wao we ni undu na weka uguo nie ndikuigua Jeremia Bwana asifiwe sana ni marakara manene uguo nyumba cianyu ni igutagararwo ni mai o uria turathomire kiugo ciana cianyu ni igutagararwo ni mbara iria iriku na wetikira kuingira gicego na gicego gitu muthi twakiamuna tuigane wa drops itu na mundu wina matu mako igwe tathikiriria igwe kamaraini ga 17 kaiwe utegukionera uria mareka matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu kai utegukionera uria mareka matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu ko tareyonera Jeremia kai utegukionera uria mareka matũra-inĩ ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu makambĩ-inĩ ndĩrona ũrĩa mareka andũ aya mataũni-inĩ ndĩrona ũrĩa mareka andũ aya rũciũ ta nĩ ũkoimĩra barabara
kana gwakia ndiroiga rucio tondu na tari utuku. Bwana asifiwe sana. Ni waganu uria wikuo ariu na rithe witu. Ithe tutirathomira turaigua tuheane uhoro uria wiho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tugucoka tuigua atia ni Ngai. Tugucoka tuigua atia ni mwene uhoti. Tugucoka tuigua atia ni Ngai uria utacenjagia na utagarorokaga. Umera thaa thito na nuthu thaa ithano na ujira haria tugutungana no ti umuthi tukubanga uthie wike research no ni yakwa ni ya Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Kaiwe utegukionera uria mareka matura-ine ma Juda. Ni atio mareka urakaritie Ngai matura-ine ma Juda, kambi-ine cia Juda, kambi-ine cia Jerusalemu, ona njira-ine cia Jerusalemu. Ni muoiro jingi cia twikire cia muthenya nigetha muthuri akinya gwake tene na mutumia akinya gwake tene. Utuko matikoragwo na wira. We guku thi kuri na mutino. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia na Ngai toro turuirira na Ngai toro tuhotanira. Wewe na matu ma kuigua igua. Wewe na ngoro ya kwenda kunyita tua matua ma kugaruruka. No umenye Jeremia rero ona wanirira onorire Jeremia undu ucio niguo wikiraga ngoro yakwa kieha. Ndi kuigua ugithaithanirira andu aya ndi kuigua. No na wale mekuigua mugambo wa Ngai na mautie na maurumirire ni megutagararwo ni kiguo kia mai, ni megutagararwo ni mbara cia thi. Ngai ndeithia na uhotanire. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana umenyaga ni kuri andu makuiguagira uiru ni kiheo giaku na ni kiheo arorio ngikua na ndekuoya kiheo kiu tondu weri onake ti muhe. Bwana asifiwe sana. Ungiheo kiheo kia ugi kuri andu makuiguagira uiru, waheo kiheo kia umenyo kuri andu makuiguagira uiru, waheo kiheo gia utauku kuri andu makuiguagira uiru, waheo kiheo gia ucauku wa ngoro ta Danieli kuri andu megukuiguira uiru mana makubangire gikuo. Jehova muthamaki wa thamaki arotuiguirira tha na Ngai uturekere mawihia na mawaganu maitu tuiguirire tha. Ndukae kunogio ni ithuĩ na ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ, ndukae kurakario ni ithuĩ Jehova. Na hindi ya maruo na mathina Jehova ndukae gututiganiria tondu we no we Ngai uria tui na tutigukenagia na tutiikaga undu wa gukugocithia no tuiguirire tha. Mwathani arogocwo tuiguire tha ni tondu ni uri hinya. Tathikiriria uigue mawira maria mararutwo thiini wa kamũra-inĩ ka 18. Ciana uria cireka, athuri uria mareka, atumia uria mareka. Takituthome kamũra-inĩ ka 18. Ciana ni kuna iroina ngũ namo maithe magakia mwaki uga ameni. Tathikiriria nao andu aja makamanda kimere
makamanda kimere niguo marugire ngai ya mathara tumigate oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie ndakare. Tuthie kahora. Ciana itumirwo mutito ithie ikoine ngũ nigetha ngũ ici cioka ireherwo maithe na maithe makie mwaki. Mwathani arogocwo. Na wandu anja makerwo maingire makũmbĩ marute mutu mamande kimere na mathondeke ucuru mwega wa mukio na kimere kio gimbi kana uria gigithondekaga uria mugithondekaga kwanyu makerwo mamande kimere. Mwathani arogocwo. Na kimere giki ni githondekaga njohi ya mugagatio ya kuringio. Bwana asifiwe sana. Ati niguo marugire ngai ya mathara tumigate oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo nigetha mathirikie. Na niturathomire handu iro horo wa Sefania na ndirete gukwira tunyitithanie na kiugo giki ndacoka ndirona to nituraroka Jeremia-ini nitugugithoma na ndirakwira njohi ici itunyuagwo mataitete thi nigetha mathirikie ngai. Eitagwo thi guita njohi uguo thi uguo maitaga ni guthirikia ngai ni kunyururia ngai uri uri iguru. Bwana asifiwe sana. Na turathomire uhoro wa Sefania iroiga atia ta ndirikania muro na mware wa ithe witu to turathomire nawe. Bwana asifiwe sana. Ciana ni kuna iroina ngũ na maithe magakia mwaki nao andu anja makamanda kimere. Kimere ni kiumaga indo nyingi ni kimandagwo na njira cia mithemba mingi. Ni mutunio kimagwo wa ngano ugakiruga tumigate. Ni kumandagwo kimere na ihiga kio gimbi gikaruta ucuru kagagati andu makanyua makario. Ni kirutaga wira muingi ari na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ati niguo marugire ngai ya mathara tumigate. Ngai ino ya mathara na ni ngai ya riua ya mundu wanja no menya hani tugacoka tugithoma thiini wa ibuku ria Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari aithe witu. Ngai witu ni muigua tha na ni mwene uhoti ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ati na maithe magakia mwaki na wanda wanja makamanda kimere niguo marugire ngai ya mathara tumigate oyo etagwo muthamaki mundu wanja wa kuria iguru na maitire ngai ingi cia mathara magongona maindo cia kunyuo. Indo cia kunyuo ni ici nduru njohi nicio maitagira ngai icio. Kaigua makiuga goko njohi ndikoima na yanagite ciana ni tondu wa migambo yo nigetha mathirikie ndakare. Uguo magongona maya wona makirutwo ni maguthirikia ngai nigetha arakare na ni murakaru ari na ithe witu. Na nikio Jeremia arerwo ndukanirire ukiririra andu aya. Jeremia ndukaguthaitha ndakwira ndukae kumahoera. Ngai ni oya andu ngai ni mahoyagira andu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Indo ici cia kunyuo macirutagira ngai na magacitathi nigetha mathirikie ngai ni maandiko. Na ndakwira unjire turathomete ha uhoro wa Sefania aria turari nao ira mahoya mahoya-ini nigetha unjire turathomete kamlaini kariku. Ngai witoro tuiguirira tha ari na ithe witu. Oh sorry, Nahum. Sorry, ti Sefania ni Nahum. Bwana asifiwe sana. Mabuku macio riu ni maingiria ngamoto thitamukago riria ngaweciri. No ndungitera-ini muno. Ngai witu ni mwihokeku.
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana ciĩ mĩhang'o-inĩ ciĩ na kũu gĩthaka, athuri nao me kũrĩa magĩakia mwaki, atumia nao me biacara-inĩ ya kũmanda kĩmere marugĩre Ngai ĩno mĩgate, na nĩgetha macoke mamĩthondekere indo cia kũnyuo, macite thĩ, mathirĩkie Ngai, mathirĩkie Jehova Ngai. Ũcio nĩ Jeremia ũraria. Yani Nahum nĩ thengio nĩ kũndirikania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na arĩ a ithe witũ, twĩke atĩa? Nĩ tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Nĩ tũigue ikiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti na tũgĩathĩkĩre. Kiugo kĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia, rekei tũgĩathĩkĩre, tondũ nĩ egũka na aroka na marakara. Ngai aroka na marakara, tigana na wĩhia. Ndũĩ wendaga kũigua gĩthomo nĩ ũkũrathimwo, nyũmba ciaku nĩ ikũingĩra andũ, tenanti matikũra. Ndũĩ wendaga kũigua nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ingĩre tenanti mweri wa mbere na ũcokie hathara, ũcokie mbeca bengi iria ũrakombete. No ndũgĩtigane na mehia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkwenda kwĩrwo tigane na mehia. Ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa aganu, na nĩ tondũ wa waganu wa thĩ nĩkĩo arera Jeremia tiga gũthaitha, tiga kũhoera andũ aya. Ona warĩra Jeremia, ona wanĩrĩra ndikũigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre Ngai ya mathara. Ngai ĩno ya mathara ĩrugĩirwo ĩ, ta njĩra nĩ Saturday rĩkũ ũkoretwo wĩ free, ũkoragwo wĩ busy we, aka nĩ ũrathiĩ baciko Ngai ya mathara, aka nĩ ũrathiĩ baby face, ĩtagwo baby face, reke ndĩmĩgarũre o ũguo ĩgĩtagwo, nĩ ũrathiĩ kũ? Ngai cia mathara nĩcio irarugĩrwo, nĩcio iramandĩrwo mĩgate. Mwathani arogocwo, iramandĩrwo mĩgate biũ. Na ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Nahum. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mathara ihangagĩrwo o weekend. Ngai ici cia mathara irugĩirwo mĩgate, andũ makanyua magĩitaga njohi thĩ nĩgetha mathirĩkie Ngai. Kana tiguo yaku ĩroiga. Marugĩre Ngai ya mathara tũmĩgate. O ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Bwana asifiwe sana. Na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie ndakare, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ta njĩra Saturday ĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka, kũndũ maũndũ maingĩhirio nĩ Saitani mũno we, maingĩhirio mũno. Ngai nĩ atũteithie. Hurũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mathia Ngai, mathia Ngai, mathia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩria kũharĩrĩria nguo cia gũgekĩra Saturday Monday. Tugekĩra trouser cia pink na top ya yellow. We,
uyu na ndukete ndagia uniform na ne botikire ndiguragwo mendaga ngui hanaine. Amen, haleluya. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya, tondu matikahotwo mbara-ini, nimetikĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Nĩ matua gũtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Kiugo kĩu tũtigũgĩtiriha. Thiĩ ũgĩcirie na niĩ ndĩgĩcirie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe, reke twarie maũndũ marĩa marĩ ho. We Ngai wa igũrũ, na ũreke mũthamaki wa thamaki andũ aku mohorwo na mohoke. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũigano nĩ wega wa Ngai, na tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra. Rekei twarie maũndũ marĩa marĩ ho, marĩa Bibilia twĩtĩkĩrĩtie kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtwĩtĩkĩrĩtie kwaria, marĩa marĩ ho, tondũ ũguo nĩguo Jeremia 7 ĩratũruta. Ngai amũrathime. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na Ngai arotwarana na inyuĩ, na Ngai witũ aromũgitĩra, na Ngai atũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. God bless you. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu.
kirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Ayo no gwa kirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Theophilus TV.